ni wega muno ni ndu wa guthie na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ na ngwĩka nĩwathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa wonjoria tũgĩtongorio nĩ mũndũ ũgĩtwo Samuel Mũrĩgĩ na kwĩragwo ũndũ ti ũmwe maũndũ nĩ maingĩ mũno rĩu nĩ hakinya kahinda karĩa tũkorwo tũgĩkũngũĩra ngatha itũ mũthenya wa gatatũ nĩ wa gũkũngũĩra ngatha na mũthenya tũgĩkũngũĩra ngatha itũ tũrakũngũĩra ngatha ĩgwĩtwo Reverend Kariuki ngwenda igwĩre marĩtwa maya make tondũ rĩtwa rĩake nĩrarĩnyita wega mũno kwĩhana atĩa kwega mũno ũhoro waku nĩ mwega biũ karibu sana gũkũ gwitũ thank you Keri Kariuki rĩtwa rĩu nĩ rĩritũ nĩkĩo ndĩrarigwo nĩkĩo nangĩgeria kũrĩthema kũrĩgweta na nĩ ithaka nĩ mũno na ndĩraigua rĩta rĩu thank you rĩrĩ waheirwo nũ rĩu ndaheirwo nĩ cũcũ witũ ndakũrĩ cũcũ witũ agĩtwo Keri rĩu nani ndabatithio rĩ ngĩigua rĩtwa rĩu nĩ very sweet ngĩigua ndingĩcenjia rĩu nĩ rĩtwa unique rĩtirĩ andũ aingĩ cũcũ wanyu etagwo atĩa kana arĩ oho nĩ arapacire etagwo Keri Wairimu nĩkĩ ũngĩririkana gĩake rĩu rĩ cũcũ ũndũ ũmwe ingĩmũririkanĩra rĩ nĩ atĩ arĩ mũtumia mwendi Ngai na arĩ mũtumia mũtugi rĩu nĩ ndĩriragĩria ona niĩ ndĩmũtukie nĩ arĩa mugaga ngatha nĩ arĩa ngatha mũtumia ngatha kũringana nawe ngatha nũ rĩu kũringana na niĩ rĩ according to Bibilia rĩ mũtumia ngatha nĩ mũtumia ũngĩhota kũrũgamia mũciĩ wake na mũtumia ũngĩhota kũrora mũthuri wake ekũrane gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ tera makaiga ũrĩa nĩ mũthuri wa ng'ania ũrĩa nĩ mũthuri wa ng'ania tondũ nĩekũranĩte na ciana ciake akahota gũcitara na onacio igekũrana nĩgetha onacio ikamwĩraga maitũ ũrorathimwo na kũringana na mũtumia ngatha ũrĩa mũgũikarania na mũthuri waku na ũrĩa ũkũmũnyita rĩ nĩ arĩkwĩraga atumia nĩ aingĩ nowe nĩ ũmakĩrĩte othe wĩ wa mwanya na mũthuri ndangĩkwĩra ũguo angĩkorwo wĩ cumbua nyũmba no mũhaka ũkorwo nĩ mũraikarania na mũthuri ũcio wega nĩgetha ona oimĩra na kuu rĩ ũngĩigua hau akĩrwo atumia nĩ aingĩ rĩ tondũ oimĩra nĩ ekuonete angĩ no ainũkaga kwĩra atĩrĩrĩ we atumia nĩ aingĩ nowe wĩ mũtumia ngatha haya nĩkĩ ndona ũrĩtwo Reverend Keri Kariuki kanitha ũrĩkũ kanitha wa KAG Gĩthumu ithĩtiire kĩrĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Mũrang'a kũu nokuo kwanyu nĩkuo njiarĩirwo ngakĩhika Marĩira wandũ akĩgweta Marĩira ndarikana mwarimũ Njago nĩ harĩa thukuru ya Marĩira boarding nĩ hakuhĩ na thukuru rĩu hau haitũ no hau hakuhĩ ũguo handũ hetagwo Gĩtigi-inĩ Gĩtigi-inĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na kũu kĩgumo ngĩigua barabara ya atĩtagwo ya nyoka ya nyoka rĩ rĩu ingĩrĩire handũ hetagwo Gacarage ĩgathiĩ nyoka ĩkoimĩrĩra Marĩira ĩtagwo nyoka kaĩ kwĩ nyoka kana nĩ bara ĩtagwo nĩ ũndũ wa kwĩnyogonda kũringana na ũrĩa yathondekirwo nĩ Caina rĩ ĩthondeketwo kĩũndũ kĩhana nyoka tondũ ĩgereire kũndũ irĩma-inĩ rĩ nĩwona ĩgagĩtwarwo ũguo ta nyoka nĩkĩo ĩtagwo nyoka ndarigagwo kaĩ kũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ no wega nĩkĩ tũkĩrore maũndũ megiĩ ũhoro wa nĩkĩ kĩngĩwĩka atĩa kũhunjia rĩu rĩ ndĩ mwarimũ wa nasarĩ ndĩhunjagia na ngakĩbundithia twana twana nĩ tũranindi kana nĩ tũrabatara mũno gũkorwo tũkĩrũngwo kuma twĩ tũnini mũno tondũ tũmwana rĩ nyũmba ũtũra kwa nyũmba farm rĩ kũndipendagi na mũthingi wa mwana ũngĩkorwo ti farm mwana ũcio ona mbata mũno no akagwa no mũthingi wa mwana ũngĩkorwo nĩ mwega mwana ũcio na angĩambata no agatũra rĩu no nyende gũkĩadvise aciari njuge atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwana e mũnini rĩ nĩ wega arutwo kĩrĩra kĩrĩa kĩega na arutwo njĩra iria njega na to rĩrĩa aciarwo ona rĩrĩa nda na ngoretwo ngĩra atumia tondũ twĩ matukũ tũratũra moru Mr. Njoroge rĩu ngoretwo ngĩra aciari atĩrĩrĩ mwana nĩ ambĩrĩrio kuma enda to rĩrĩa aciarwo ũkambĩrĩria kũmũhoera hau kana kũmũtara ona rĩrĩa nda ambania nake waigua nĩ wagĩa kamũndũ nda mũthenya wa mbere wambanie nako ũgakahoerwo na rĩrĩa mũrahoya rĩ ũgakahutia ũkamwĩra reke tũhoe akorwo rĩrĩa tũrahunjia kiugo kĩa Ngai rĩ ũgakahutia ũgakera nĩ hĩndĩ ya kiugo tondũ na kenda no kaiguaga no rĩu nĩ tũramake mistake ta aciari tondũ rĩu ũrakora tũrambĩrĩria kwenja mũthingi hĩndĩ ĩrĩa mwana anenehire kana hĩndĩ ĩrĩa wona rĩu nĩ ambĩrĩria gũthiĩ astray ndio nĩguo arambania nake no nyende kwĩra aciari mostly arĩa mararĩra matukũ maya ambanĩrĩria na mwana enja mũthingi wa mwana
o hĩndĩ ĩrĩa enda nĩgetha mwana ũcio akamenyaga oka bũrũri wa andũ mendete Ngai, oka bũrũri ũtanyuagwo njohi, no ũngĩambanĩrĩria nake oima ndũĩ tũroima tũkonorete maitho ũũ rĩu koima karona njohi na thigara gakerirĩria no kena kunda Mr. Njoroge rĩu nĩ wega ambania nako kere kũrĩa ũroka rĩ gũkũ thigara itinyuagwo na njohi itinyuagwo no na gakiuma gegũkũra koĩ njohi nĩ njũru na thigara nĩ njũru rĩu ingĩenda kũ advice aciari ndĩmere atĩrĩrĩ rekei tũrũe mbara ĩno tondũ surely nĩ ĩthũkĩtie bũrũri witũ. Kwanja tiga ũguo rĩu nĩ rĩngĩ ndĩracokire ndĩramanya ndĩronire mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 60 ngĩmũramũra ngathĩti ha mũthenya wa Jumatatũ mũthuri mũgĩ wa mĩaka 60 nĩekũhama kĩmwĩrĩ kairĩtu ka mĩaka 14 twana tũtũ nĩ tũnini mũno mũrĩ ta aciari ũhoro mũrawoya na njĩra ĩhana atĩa rĩu ũhoro ũcio na mũrĩ ta ataaramu na atarani rĩu ũhoro ũcio rĩ kũringana na ũrĩa tũrona rĩ ũhoro ũcio ona ndigwĩciria mwana wa mĩaka 3 rĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩenjoy surely ũcio nĩ ta roho wĩna arũme nĩ ta roho mũru tondũ surely mwana wa mĩaka 3 rĩ nĩkĩ ũngĩenjoy rĩu niĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ ona athuri no marabatara kũhoerwo na ngome we kũmwo tondũ hau hatirĩ kĩndũ hatirĩ enjoyment ĩ hau na still tugerie ona gũkĩmenyerera ciana tugerie kũmenyerera ciana tondũ ĩyo no part ya mũciari ndũkarekererie mwana ũguo tondũ mwana nĩ kĩheo kĩa goro na nĩ ngerenwa rĩu nĩ arabatara gũkĩmenyererwo tondũ na mwana wa mĩaka 3 ndangĩhota kwĩmenyerera rĩu we ta mũciari nĩ arabatara gũkĩmũmenyerera nĩ ũrageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mbage Dani Mbage aranjĩra atĩ mũrĩ a family ĩmwe kũrĩa mwena wa nakũu ũguo kũu Gĩthumu ndageithĩka mũno mwĩ family friend yao na wĩ spiritual mother wao thank you andũ ingĩ nĩ marakena mũno nĩ ndũmĩrĩri athingu na gaigĩũkaga na ngagĩkwĩra ũrĩa andũ arĩa marakurera marakĩigua thank you nĩ wanjĩra nĩ waragĩria atumia na andũ ethĩ rĩu mũkũmera atĩa twana nĩ wagĩthomithia harĩa twĩ natharĩ twana tũtũ no tũcoka tũgũkore ningĩ tũkore twaneneha kũrĩa youth-inĩ rĩu rĩ nao youth nĩ tũrageria kũmateithia mũno ũhoro wa kwĩmenyerera ta mũyuthi na mũndũ kwĩhe value wĩhe value ta mũirĩtu kana mwanake tondũ mostly nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ marate mũndũ ndarehe value na he andũ njĩrĩga kwaria youth ngĩmahe ngerekano ya ikorobia ngĩmera atĩrĩrĩ ikorobia rĩ ũngĩmenyera kũhomboia tarĩ for example Mr. Njoroge rĩ ũngĩtwara makorobia thoko rĩ mũndũ athiaga akahihinya ũguo agĩetha rĩrĩa rĩru wega na ikorobia rĩa hihinywo ũmũthĩ rĩhihinywo rũciũ rĩ after 3 weeks nĩ rĩgakorwo rĩ ikorobia rĩgakorwo rĩ kĩndũ kĩũru ũtangĩenda kuona ona nĩ rĩbuthaga na nĩ rĩbuthaga brother rĩu koretwo ngĩra anake na airĩtu atĩrĩrĩ mũndũ nĩ amenyerere ũyuthi wake atige kũhomboio o harĩa wathiĩ ikorobia homboio o harĩa wathiĩ ikorobia rĩkahinywo finally ona ũgĩkinya kũhika rĩ wakorwo wĩ kĩndũ kĩhana atĩa gĩbuthu ũrĩa ũkahikia kana ũrĩa ũkahikĩra rĩ agakora kĩndũ kĩhana atĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ kĩndũ gĩtarĩ na value na gĩtingĩendeka kwĩhe value mũramera mekwĩhe value na njĩra kwĩhe value na atĩrĩrĩ na ũhoro wa kwĩmenyera ũmenyerere mwĩrĩ waku tondũ mwĩrĩ waku nĩ hekaru then nĩ wega ona rĩrĩ nĩ wega tũrama advice mũno gũthoma tondũ mũirĩtu mũthomu ndangĩgũrwo ta mũirĩtu ũtarĩ mũthomu tondũ ona ũgĩũka kũũrio ũrĩa ũragio ta mũndũ wĩna value ndũngĩhuhĩrwo mĩrũri na kũu bara tondũ ona anake akwanyu nĩ moĩ nĩ wĩhete value wĩ mũndũ mũthomu na we nĩ ũkĩrĩte kĩrathi gĩa kũhuhĩrwo mĩrũ no rĩu ũrakora tũirĩtu tweka itirĩ kona gatirenda gũthoma nĩ wanyita rĩu ona na gũkũ mĩkĩrĩti no karĩhuhagĩrwo mĩrũri no kwĩ mũirĩtu ona ũngĩhĩtũkĩra itũũra anake mamwe na makamweheherera tondũ nĩ ehete value nĩ kũrĩ atumia ngatha no ti ahikui na angĩ nĩ single mother nĩ matigĩtwo na acio mũmeraga atĩa rĩu acio no tũmeraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ agĩtigirwo rĩ eitĩkĩre tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũthuri acoke rĩu eitĩkĩre atĩ rĩu mũthuri wake nĩ Ngai na no atũre tondũ Ngai nĩ everything Ngai ona nĩ akĩrĩte mũthuri Ngai nĩ everything kĩrĩa ũngĩenda ũngĩhoka Ngai nĩ egũkũhe rĩu nĩ tũkĩmeraga meĩtĩkĩre na mũndũ eihũrie tondũ rĩrĩ
riu agakuihuria na ciana ni watigirwo ri ugwika atia kana onge ndahikire ni atigirwo ni muthuri we na muthuri ari okuo acio no tungimati nigetha makinyire ikiro cia gutuika ngatha tungimeka atia riu ona tungiuga atiriri tungimera ona umeitikire na mundu amenye atiriri we ni mundu na no ature ona atari mundu etikie ati aruta wira Ngai ari rathimaga wira wa moko make na ni egutura tondu ni tuonete macingo maingi marerete ciana cia igathoma kinya university makagura migunda magika maundu manene uguo ni wega kurora good examples to others urwirute na andu ari angi umenye ona nie no ture no njike maundu manene tari we niki gigupushaga gukira every day ukaigua ni urenda gukira niki gitumaga wigwe ukenda gukira rucindi iyo muthenya niki wiguaga gikuguciria kwenda gutura riu ri nie no nyende gutura tondu ngoro yakwa ndiriria gutungatira Ngai na gugitara atumia na andu ethi toguo ndakwira riu ningi no nyende gutura nigetha tugiture na muthuri wakwa tondu ndimwendete muno na ndere twana twakwa Mr. Njoroge riu ri ngoro yakwa riria yokira ni njiguaga wega muno na ngamenya ni chance ingi mwathani ahe nigetha ndungatire family yakwa na ndungatire bururi na ndungatire kanitha koguo riria ndaigua ni ndoimbuthuka uguo ri ngoro yakwa ni iguaga wega na ngamenya ungiona mwathani etikira njukire kwina wira ndigiri uhatagate ko balance kanitha muthuri ciana mawira maku na gutungatira Ngai maundu macio mothe utate kuma balance na waku gutikugwa wita mutumia ngatha riu ri nubata no kwibanga Mr. Njoroge kwibanga tondu ringi kuratika atiriri atumia ni mahikiire kanitha atiri muthuri wake na ndari na mundu wa kumurumbuia ciana ni ciatiganiirio atumia ingi matura mehithite kanitha-ini riu ri ni gukuringana uria uranyita ndeto ino tondu uguo ndakwira according to Thimo 31 Biblia yugaga atiriri mutumia ucio ngatha okiraga tene koguo mutumia ngatha no muhaka ukire tene tikiguta okiraga tene na kiria gituma njigwe mutumia amenye Ngai ni atu positionite handu hegari ni uri wa noti Mr. Njoroge ungiuke gwaku utari urokira guti mundu ungiukira no na wokira rucini ukora akinya nyau yokira ikenogora no utokirite ona nyau iri omuhuini no riria uri hingura murango uguo ona nyau yukiraga ikenogora kamenya mwene mucii ni okira riu ngukenda kuga atiriri ni wega ta mutumia ngatha kwibanga ugokira tene tondu Biblia yuga okiraga akagagura andu a nyumba yake ambiririe muthuri agacoka akabanga wira wa gwake ni wanyita agacoka agathie thuguri kuraihu agatarania uhoro wa mugunda muna akaugura koguo first point ni atiriri mutumia ngatha ndabatie gukomaga kinya thaa 3 kana kinya thaa 2 ubatie akowe mutumia ngatha ukire tene nigetha ubange andu a nyumba ya na according to me njugaga atiriri mutumia ungiandika ritwa mutumia na Gikuyuri ungiandika mutumia Wajitie na emu wabitie na emu ikurugitie utandika hau emu ikuruki uguo na kianda mutumia ona Gikuyu na Gikuyu mutumia haya emu yugaga atiriri emu yo iguru yugaga atiriri mundu andika mundu uria tui ungika maundu igana kwa igana angienda uguo ni kuga atiriri according to me njui mutumia ri mutumia no endike maundu mothe igana kwa igana angienda koguo ri nie ndi mutumia wina ciana 4 na ndina muthuri na ni waigua ni thomithagia twana na ndi muhunjia na no ni maga wanyita na maundu mothe ni hotaga kuma balance tondu mutumia ni kuga atiriri mundu uria tui ungika maundu igana kwa igana angienda koguo ndenda kuga atiriri mutumia ngathari ungienda ku balance maundu mau mothe no uhote tondu mutumia ni oikwibanga muno ndikwenda kuga athuri matioi kwibanga tondu ndikiri onake no kuringana uria thomete hanini Mr. Njorogeri nie njui mutumia arutaga wira na ndigi cia miena yeri mutwe miena yeri tondu mutumia no umukore ni arakima ngima
nä arongithia mwana å rä a å ngä ekå rä a tä mboru må no hau mwaki areka na no arakå rie mami 1+1 nä kuga atä a na no å rakima ngima å kamwä ra nä tu no å ngä no aronga na må thuri no aroria kena gä akwa å njigä ire ha na må thuri no aroria kä na gä akwa å njigä ire ha na må thuri hä ndä ona ndangä hota kuonia mwana homework harä hakiri ciake ciothe ciä harä TV-inä tondå araruta wä ra na ndigi cia mwena å mwe no nä wona må tumia eriko nä arekithia homework nä arongithia nä araruga må thee nä aramå ria ngwä kä ra nguo ä rä kå nä wacika ndona tarä nä å rakema nyina wa Jimmy ndamenya ätagwo nyina wa Jimmy andä kä rwo haha ngerwo ätagwo nyina wa Jimmy ä nä guo njä tagwo Jimmy nä my first born na nä referendio nake ya ngatha ä no yagire gå ikarania atä na andå arä hä ndä ä yathiä gä tatä hä ndä ä yathiä kanitha hä ndä ä yacemania na andå bara-inä andå nä magire kugaga ä rä a nä ngatha ä rä a nä ngatha ä rä a ya Kariuki må no tondå må tumia ngatha rä nä å batiä onawe gwä kå rana gä gwakwa nä rä a wathiä gä tatä gå kiuga matigathiä tatä tondå atumia kå u nä kuo marekå rä ria tå kumbato na kä no na hä ndä ä rä a wathiä kå u rä nä å batiä gwä kå rana nä getha rä rä gå kä ario twä itatä-inä nakuo kå rä o maå ndå maingä kå rä o mä cene na mä huhu na ndeto ciene no rä u rä rä a wathiä kå u itatä-inä nä å batiä gwä kå rana nä getha wä kå u rä waragie ciugo cia å gi na ciugo ingä teithia andå haya nä wega må no ndärenda tå rä kä rä rie no ngwamba gå thomera ndå mä rä ri Anastasia Muthoni araiga andå ahoi matirigaga pastor ũcio nä må hoi Ngai ona thauti nä ĩrakwĩra nä må hoi Ngai agakũrathima ma må cio må Anastasia Muthoni haya må ndå å ngä gwä two Ciko Munjo araiga haä rå cinä ndärarå mä rä ra mĩario ya må tumia å cio ena mä ario mĩega må no na tå ramå rä ra twä kå ndå gä tagwo Kamba gä thå ngå ri må ndå å ngä akanjä ra pastor ũcio nä ndä mwä nä wa gwitå gä thumu na å horo å cio araria nä wama å nä må tå mä rä mbucu icio nä imwe ciria ciragerera Facebook å ngä akanjä ra må tarane å cio ataranaga kå angätwo nä okaga tarä ingä mwä ta gwitå no Diani no oke na nä aratarana wega må no njä tagwo Eunice Githogori niä gå tä handå itangä thiä Mr Njoroge tondå njä tä two nä getha njarie å horo å yå thä yothe na rä u koguo gå tirä handå itangä thiä ona rå Diani angä njä ta no namba ngå må he thengiå må no nä å ndå wa mathaa nä getha tå korwo twenirwo nä andå twä nao gå kå thä inä wa studio tå gå tirä hä ra hau nä twakena må no nä ndå wa gwä tä kä ra gå ka na ndika nä å ngä akä geithia må thuri waku nä getha akä menye nä mauma gå kå ma no ndä må geithie na no njigue wega etagwo Reverend Amos Kariuki na no ndä må geithie mwendete må no na twana twakwa tå na no nyende kå mageithia må no na må baba witå å rä a å njiarä te Mr Samuel Mwangi Gathungu na my mother tå rä mami erä Elizabeth na Elizabeth na Aileen na nä kwä na mamu å rä a å njiarä ire må thuri etagwo nyina wa Haruni na kanitha witå wa gä thumu wä wothe no nyende kå mageithia na gä thumu yothe nä ndä mendete na no njuge inoro rä tå re na nä ndakena for that opportunity Ngai amå rathime nä wega må no nä tå kenaga må no nä ndå wa nginya å rä a må twendete na kå tamaka nä tå retä kia rä u nä må twendete nä guo asante sana ucio tuva nake etagwo Reverend Keri wa Kariuki nä wa kanitha wa KAG kå rä a gä thumu na tå kwaragia nake må thenya wa må thä tå kä må kå ngå ä ra arä ta ngatha itå å rathiä na mbere kwä rera inoro rå cinä nä tå racokereria na aini aitå må thenya wa må thä nä getha makä ine na makä goce mwathani tondå no nginya tå goce mwathani gå kå no nginya nä twendete Ngai na no nginya tå gä tuä ke andå a gwä tä kä ra mwathani kahinda gatarä coho nä tå racokereria na aini aitå arä a nä gå thagathagaga marathagathaga mä gambo yao nä getha magä tå inä re nyä mbo icio njega cia kå goca mwathani asante sana thank you very much na no